Thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro no ĩrathiĩ na mbere kũhotoma, na ũũ nĩ kũringana na onjoria gũkũ bũrũri-inĩ arĩa magĩraga mbembe bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Onjoria aya marauga maratara hathara ya mamirioni ma mbeca kũrũmĩrĩra mũkana ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ rũhonge rwa kũramata irio gũkũ bũrũri-inĩ rũkĩgiria mbembe kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ gũkĩrĩkana irĩ na thumu wa aflatoxin. Walipo tangia AFA waliposimamisha mambo ya mahindi kuingia Kenya, kumekuwa na hasara kubwa. Tunakadiria dola 2,000 kwa siku. Unaweza hesabu siku 30 na zaidi kwa gari moja kukaa pale kwa yard. Ona kũhanĩra ũguo, onjoria aya maugĩte mũkana ũyũ rĩu ũkirie kũharagania thũgũrĩ gatagatĩ ka mabũrũri maya, makiuga riboti cia rũhonge rwa kũramata irio gũkũ bũrũri-inĩ citiarĩ nginyanĩru, kuona mbembe iria marehaga nĩ ciathimĩtwo kana cirĩ na thumu ũyũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kuna mahindi yamerudishwa Tanzania. Hiyo sio sifa njema kwa East Africa. Mimi nakataa kwamba mahindi yanayotoka Tanzania hayana aflatoxin. Aflatoxin kutoka Kenya, kwa sababu hapa mpakani tuna vitengo mbalimbali ambavyo hufanya upimaji. Tuna Kenya Bureau of Standard ambao wanachukua sample na wanapima. Ihinda-inĩ rĩu, onjoria aya makiuga rũhonge rũrũ nĩ rũgathĩkĩte mĩtaratara mĩerũ ya wonjoria ĩrĩa ĩramahinyĩrĩria, kuona rĩu no nginyagia magate marũa ma kũmetĩkĩria gũthiĩ na mbere na thũgũrĩ ĩno rungu rwa mawatho na mĩtaratara ĩtiganĩte. Ile nguvu waliokuja nayo boda na kusimamisha mizigo wapunguze, na ili yale masharti wawape wafanyabiashara muda, ili masharti mengine ambayo kwa sasa hayawezekani, ili wajaribu baadaye, wajaribu kufuatilia ni nini kinahitajika, kwa sababu unamwambia Mtanzania afanye registration, kuna vitu ambavyo hana. Unamwambia mkulima mdogo afanye registration, kuna vitu labda hana. Kũringana na Calistus Efuko, abithaa rũhonge-inĩ rwa kũramata irio gũkũ bũrũri-inĩ, gũtirĩ mbembe ciraingĩra gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mũkana ũyũ wagathĩkirwo. Oho akiuga gũtirĩ na ũnyihu wa mbembe bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Kweli sijaona upungufu wa mahindi bado, bado hatujakuwa na upungufu wa mahindi. Hiyo naweza sema unless ni porojo tu, lakini hatujaona upungufu wa mahindi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.